Nyumĩte thutha tondũ ndũramenya nũ ekĩrĩte hoodie. Hoodie nĩ mũĩ aciari, hoodie nĩ rĩrĩ nĩ burana ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ Gen Z. Ĩkĩrĩte atĩa na ngũbia, nĩ ngũbia, nĩ mũĩ kĩburana kĩu kĩ ngũbia na thutha. Ngĩona mũndũ ũrenda kũhetũka wĩkĩrĩte hoodie na mĩwani, no mũkinyũkĩrie ngona nĩ ndĩũĩ no ũrĩa ahiana, ngona ndimo akĩrĩ ndĩndĩ wa nyoro ekĩrĩ. Rĩrĩa gwathũkanire rĩ, athire kwĩ mwanake ndereba, akĩmwĩra, "Ruta yaku." Agĩkĩruta hoodie, agĩcoka akĩmwĩra hena mĩwani ngari-inĩ, akiuga ĩ. Rĩu ngĩona mũndũ agĩthithio nĩ kũrora, o gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩka atĩa, he mũndũ wendete gũkua. Tũgĩkĩhitha, tũkĩhitha, tũkĩhitha angĩ. Rĩu angĩ angĩ eke ndĩmũhe kangĩ, arĩa metuaga njeuri rĩ, magĩkĩingĩra ambulance twĩ hamwe, tondũ ambulance yagamba ng'were, mũndũ wothe nĩ amenyaga nĩ mũndũ akĩheo mwana kana mũndũ ũratwarwo thibitarĩ. Gen Z ĩkĩrũgĩra, ĩkĩhinga bara. Ndĩrakwĩra, marutirwo hau rĩa kamũtĩ, mathiĩ mathiĩ ta ngari njerũ. Rĩu wambui wanyu rĩ, ona nĩ gwathũka rĩ, na nĩkĩo ndĩmwĩraga mũndũ e mũnini akeruta maũndũ mangĩ. Ndaciĩkire ũũ, ngĩciĩka ũũ, ngĩcikia kando, ndakĩrire kũu taũni karudisha mũriberan, ndateng'erire mũriberan, mũribe agĩgĩteng'era ĩ, agĩteng'erera maica make, na mũribe nĩ akĩhotire tu nigetha riu ciana citũ cia form 4 makahota gũikara na gwĩka igeranio wega kĩgeranio gĩakinya. Na nĩ ndaingĩra, ndakora rĩu niĩ ndikiuma gwĩka atĩa mwarimũ, tondũ anga ũngĩaigĩte tene. Rĩu ndikiũ kana nĩ gũkombora itĩ kana nĩkĩ, ndinamenya, tondũ indo ciothe nĩ ndona ciĩkuo, nginya chemicals ciothe nĩ ndona ciĩkuo, na nginya maĩ nĩ ndĩrona maraitĩka hararara. Na lab technician anjĩra we e sawa, no karumu gake gatarĩ na gĩtĩ na metha. Na nataka kusema asante sana. Hata pia mimi wacha niseme, sijui contractor ni nani, na ndiendaga kũmenya contractor no. Niĩ nyendaga magotha ũrĩa office ĩkuona nĩwe wacinda akaheo. And I want also to tell the office, mũrathurire na mwaheire wĩra mũndũ warĩ qualified, because ona aciari mũngĩrora rĩ, ĩ wa mũgata wa mũru, nĩ njake wega kana ti njake wega? Nĩ njake wega. Ĩ ndĩronekana nĩonia thukuru ĩno nĩ yathakara, nĩ kuonania mimi natakanga kũrerirwo andũ makaheaga andũ arĩa angĩ mahũa rĩrĩa me muoyo. Mwambie contractor akanyangia hapo na amefanya kazi poa, na hata mimi ningetaka awe anacheza tenda mingi hapa kwangu, kwa sababu mi nataka kuona kitu kama hii kwa facility zangu za hapa kwetu Thika mjini. Etiguo aciari, ici nĩ mbeca iria heagwo cia CDF, na ndacokeria contractor ngatho. Ndarĩ gũkũ mweri wa 10, mweri wa 10 ti mũkinyu, ũtigarĩtie mĩeri 2, no nĩ ahota kũrĩkia. Nĩ kuonania ahota gwĩka wĩra ũcio na mĩeri 10 kuma tendering, kuma kĩ gĩothe, na nĩ ahota kũ deliver on time, ciana citũ cihote gũkorwo cigĩka igeranio ciao. Mwalimu mkuu, asanti, pamoja na walimu wako wote. Nataka kusema asanti pamoja na profesa. Na aciari, rĩmwe ndĩmwĩraga mũndũ atuĩke profesa, ndĩramwĩra Gĩkũyũ, ngakora nĩ agũtha Gĩthũngũ, nĩ ũndũ profesa no profesa, waigua nĩ etagwo profesa, profesa no no profesa. And Madam Professor, nataka ujue siku ya leo, kabla nikuje saa 1, reke njĩre aciari, mimi niko bado kwa darasa ninasoma, na saa 1 leo, siku ya leo, ndio nilikuwa na defend thesis yangu ya processes za management on how to run the CDF na project ile CDF inafanyanga, na case study yangu ni ya Thika Town constituency. So this one will be among the success story of what the CDF inafanya. Na akiongea hapa, nikikwira once mwanafunzi, utakuwa mwanafunzi mpaka ukiwa mzee, hata ufikishe miaka ngapi. Akiongea nimesikia ile maneno yote leo nilikuwa naulizwa na masupervisor wangu, ati project it was timely, imefanywa kwa wakati ambao unafaa na pesa ambayo ilifaa na iko na quality mzuri na imedeliver on time. It has been delivered on time. Macio nĩ maũndũ marĩa meragwo maũndũ ma kuonana maitho, ona ti ma Gĩthũngũ, because ũngiuga process ĩyo yothe, marĩ yothe kuma PMC ĩrĩa ĩrarũgamagĩrĩra mũrandi ũyũ kuma CDF office ya gũkũ Thĩka na ya kũrĩa Nairobi, na kuma inyuĩ aciari a gũkũ gwitũ Mũnyũ, nĩ inyuĩ mũratũmire mũrandi ũyũ ũkinye hau. Mũtangĩaheanĩte goodwill na kũheana ngoro ya mũrandi ĩkwo, andũ aingĩ mũno he kũndũ mĩrandi ĩtwaragwo makarũa. Aciari akwa Mũnyũ nĩ mũraigua? He kũndũ maendeleo matwaragwo ukarigwo niki gwathie, ukaigua aciari ni marega maendeleo. Ona ndageria gukoma ndi toro ngarigwo kana ni kurota kana ni handu hatarathi, but it happens. No inyuĩ aciari a Mũnyũ, ĩtĩkĩrai kuma ngoro yakwa gĩtina kumwĩra nĩ thengiũ mũno, tondũ nĩ mũretĩkĩrire twakĩre ciana cianyu handũ ha gũthoma. Ana niĩ I don't take that one for granted. Nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Aciari arĩa metĩkagĩra maũndũ mekwo, he mbeca ciheanagwo ũgatinda ugĩte wĩna mbeca, no ũkaigua he andũ matarenda maũndũ mekwo. No ndĩracokire ndĩraiga kuma twatigana na inyuĩ, kuma twerwo nĩ Gen Z anguka nayo, ũmũthĩ ndaigua matinega anguka nayo, nĩ maracenjirie. Ĩkwĩragwo ũmũthĩ gũtinerwo anguka nayo, nĩ okoka nayo. Wanafunzi oe, nyinyi ni watu wa nguvu. Sasa mtihani kwa sababu mtihani ndio huo, mimi naona mtihani na macho. Mwalimu wa Kiswahili hata tukitoka nje uwaambie ile ya mheshimiwa iko ile sanifu ya Kang'ethe ndio ilikuwa sanifu. Ya mheshimiwa ilikuwa tu ya hapo. Wanafunzi, because we have a new and a better and an equipped laboratory. Exam ikikuja, I think it is a month's time or a month and a few days. Ikikuja, wacha sasa tuseme ni kuanguka na hiyo mtihani na mfanye kitu inaitwa kufinish kumalo. Si ndio hivyo? Mchezee mtihani mpaka wazazi wajue kuna jambo ambalo lilitendeka hapa kwetu Munyu Mix. Mimi I want to wish you nothing but the best. Najua kati yenyu yale wako form 4 ambao wanaketi kwa mtihani, hata wale wako form 3, hata wale wako form 2, mjue siku ya leo nakuja nikiwa mgeni wenyu wa heshima. Ikifika 2027 nitarudi hapa nikiwa Alice Wambui Ng'ang'a akitafuta kazi kutoka kwenyu. Nyinyi ndio nataka muwe ambassador wangu wa kwamba kazi ilitendwa na mheshimiwa kazi alifanya. Niguo kana tiguo aciari? Nĩ andũ maheanaga ndeto, ũkaigua ndeto ciheanĩtwo ndeto, no mũndũ arũgamagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa mamũĩ me hakuhĩ nake. Toguo twĩ na inyuĩ na thabarĩ ĩrĩa twathire na inyuĩ, nĩ mũraririkana twĩ harĩa horo-inĩ? Nĩ mũraririkana aciari ngĩmwĩra nĩ tũgaka laboratory? Mũndũ ũrĩa wokire nĩ angĩonire tarĩ karũgano ka maheni, no mũndũ ũrĩa wokire na agĩthikĩrĩria na akĩigua na akĩnjĩtĩkia atĩ no ngorwo ngĩka ũguo, nĩ inyuĩ mwoka mũthenya wa ũmũthĩ. Tiganai na mam, mwamanya mũndũ akũra matũ nĩ moraga. Nĩ kuona ndĩraigua wega ũcio ũramwarĩria, so rĩmwe ndĩmwĩraga mũtikamũthekerere. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndiriaragia maũndũ maingĩ, nĩ ndĩracenjirie slogan yakwa. Ndĩrenda gũthiĩ kwa mheshimiwa wĩtagwo Joakim. Mheshimiwa wĩtagwo Joakim aimĩte kũndũ gwĩtagwo Ngũriba, na nĩ ndĩrathiĩ kũhingũra cukuru ya primary ndĩrambĩrĩirie kũu, na nĩyo ndĩrenda gũthiĩ tondũ yarĩkanĩra na ĩno, tondũ mũthenya wa Monday ngakorwo ngĩambata kũndũ gwĩtagwo he. Hakinya hau rĩ, ngĩona mũndũ anyumĩte thutha, tondũ ndũramenya nũ ekĩrĩte hoodie. Hoodie nĩ mũĩ aciari, hoodie nĩ rĩrĩ, nĩ burana ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ Gen Z. Ekĩrĩte atĩa na ngũbia, nĩ ngũbia, nĩ mũĩ kĩburana kĩu kĩ na thutha. Ngĩona mũndũ ũrenda kũhetũka wĩkĩrĩte hoodie na mĩwani, no mũkinyũkĩrie ngona nĩ ndĩũĩ, no ũrĩa ahiana ngona ndimo akĩrĩ ndĩndĩ wa Nyoro ekĩrĩ. Rĩrĩa gwathũkanire rĩ, athire kwĩ mwanake ndereba, akĩmwĩra ruta yaku, agĩkĩruta hoodie, agĩcoka akĩmwĩra hena mĩwani ngari-inĩ, akiuga ĩ. Rĩu ngĩona mũndũ agĩthithio nĩ kũrora, gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩka atĩa, he mũndũ wendete gũkua. Tũgĩkĩhitha, tũkĩhitha, tũkĩhitha angĩ. Rĩu angĩ angĩ eke ndĩmũhe kangĩ, arĩa metuaga njeuri rĩ, magĩkĩingĩra ambulance twĩ hamwe, tondũ ambulance yagamba ng'were, mũndũ wothe nĩ amenyaga nĩ mũndũ akĩheo mwana kana mũndũ ũratwarwo thibitarĩ. Gen Z ĩkĩrũgĩra ĩkĩhinga bara, ndĩrakwĩra marutirwo hau rĩa kamũtĩ, mathiĩ mathiĩ ta ngari njerũ. Rĩu Wambui wanyu rĩ, Ona nĩ gwathuka rĩ, na nĩkĩo ndĩmwĩraga mũndũ e mũnini akeruta maũndũ make. Ndaciĩkire ũũ, ngĩciĩka ũũ, ngĩcikia kando, ndakĩrire kũu taũni karudisha mũriberani, ndateng'erire mũriberani, mũribe agĩgĩteng'era ĩ, agĩteng'erera maica make, na mũribe nĩ akĩhotire tu nigetha riu ciana citũ cia form 4 makahota guikara na gwika igeranio wega kigeranio gĩakinya. Na nĩ ndaingĩra ndakora rĩu niĩ ndikiu magwĩka atĩa mwarimu, tondu anga ũngĩigĩte tene rĩu ndikiu kana nĩ gũkombora itĩ kana nĩkĩ ndinamenya, tondu indo ciothe nĩ ndona ciĩkuo, nginya chemicals ciothe nĩ ndona ciĩkuo, na nginya maĩ nĩ ndĩrona maraitĩka hararara, na lab technician anjĩra we e sawa no karumu gake gatarĩ na gĩtĩ na metha. Na nataka kusema asante sana. Hata pia mimi wacha niseme sijui contractor ni nani, na ndiendaga kumenya contractor no niĩ nyendaga magotha ũrĩa office ĩkuona nĩwe wacinda akaheo. And I want also to tell the office mũrathurire na mwaheire wĩra mũndũ warĩ qualified, because ona aciari mũngĩrora rĩ, ĩ wa mũgata wa mũru nĩ njake wega kana ti njake wega? Nĩ njake wega, ĩ ndĩronekana nĩyonia thukuru ĩno nĩ yathakara. Nĩ kuonania mimi natakanga kũrerirwo andũ makaheaga andũ arĩa angĩ mahũa rĩrĩa me muoyo. Mwambie contractor akanyangia hapo na amefanya kazi poa, na hata mimi ningetaka awe anacheza tenda mingi hapa kwangu, kwa sababu mimi nataka kuona kitu kama hii kwa facility zangu za hapa kwetu Thika mjini. Etiguo aciari, ici nĩ mbeca iria heagwo cia CDF, na ndacokeria contractor ngatho. Ndarĩ gũkũ mweri wa 10, mweri wa 10 ti mũkinyu, ũtigarĩtie mĩeri 2, no nĩ ahota kũrĩkia. Nĩ kuonania ahota gwĩka wĩra ũcio na mĩeri 10 kuma tendering, kuma kĩ gĩothe, na nĩ ahota kũ deliver on time, ciana citũ cihote gũkorwo cigĩka igeranio ciao. Mwalimu mkuu, asanti, pamoja na walimu wako wote, nataka kusema asanti, pamoja na profesa na aciari. Rĩmwe ndĩmwĩraga mũndũ atuĩke profesa, ndĩramwĩra Gĩkũyũ ngakora nĩ agũtha Gĩthũngũ, nĩ ũndũ profesa no profesa, waigua nĩ etagwo profesa, profesa no no profesa. And Madam Professor, nataka ujue siku ya leo kabla nikuje saa 1, rekejeri aciari, mimi niko bado kwa darasa ninasoma, na saa 1 leo, siku ya leo ndio nilikuwa na defend thesis yangu ya processes za management on how to run the CDF na project ile CDF inafanyanga, na case study yangu ni ya Thika Town constituency. So this one will be among the success story of what the CDF inafanya. Na akiongea hapa nikikwira kwa once mwanafunzi utakuwa mwanafunzi mpaka ukiwa mzee, hata ufikishe miaka ngapi. Akiongea nimesikia ile maneno yote leo nilikuwa naulizwa na masupervisor wangu ati project it was timely, imefanywa kwa wakati ambao unafaa na pesa ambayo ilifaa na iko na quality mzuri na imedeliver on time, it has been delivered on time. Macio nĩ maũndũ marĩa meragwo maũndũ ma kuonana maitho ona ti ma Gĩthũngũ, because ũngiuga process ĩyo yothe marĩ yothe kuma PMC ĩrĩa ĩrarũgamagĩrĩra mũrandi ũyũ, kuma CDF office ya gũkũ Thika na ya kũrĩa Nairobi, na kuma inyuĩ aciari a gũkũ gwitũ Mũnyũ, nĩ inyuĩ mũratũmire mũrandi ũyũ ũkinye hau. Mũtangĩaheanĩte goodwill na kũheana ngoro ya mũrandi ĩkwo, andũ aingĩ mũno he kũndũ mĩrandi ĩtwaragwo makarũa. Aciari akwa Mũnyũ, nĩ mũraigua he kũndũ maendeleo matwaragwo ũkarigwo nĩkĩ gwathiĩ, ũkaigua aciari nĩ marega maendeleo. Ona ndageria gũkoma ndĩ toro ngarigwo kana nĩ kũrota kana nĩ handũ hatarathi, but it happens. No inyuĩ aciari a Mũnyũ, ĩtĩkĩrai kuma ngoro yakwa gĩtina kũmwĩra nĩ thank you mũno, tondũ nĩ mũretĩkĩrire twakĩre ciana cianyu handũ ha gũthoma. Ana niĩ I don't take that one for granted. Nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Aciari arĩa metĩkagĩra maũndũ mekwo, he mbeca ciheanagwo ũgatinda ugĩte wĩna mbeca no ũkaigua he andũ matarenda maũndũ mekwo. No ndĩracokire ndĩraiga kuma twatigana na inyuĩ, kuma twerwo nĩ Gen Z anguka nayo, ũmũthĩ ndaigua matinega anguka nayo, nĩ maracenjirie, ĩkwĩragwo ũmũthĩ gũtinerwo anguka nayo, nĩ okoka nayo. Wanafunzi oe! Nyinyi ni watu wa nguvu. Sasa mtihani kwa sababu Kwa sababu mtihani ndio huo, mimi naona mtihani na macho. Mwalimu wa Kiswahili hata tukitoka nje uwaambie ile ya mheshimiwa iko ile sanifu ya Kang'ethe ndio ilikuwa sanifu. Ya mheshimiwa ilikuwa tu ya hapo. Wanafunzi, because we have a new and a better and an equipped laboratory. Exam ikikuja, I think it is a month's time or a month and a few days. Ikikuja, wacha sasa tuseme ni kuanguka na hiyo mtihani na mfanye kitu inaitwa kufinish kumalo, si ndio hivyo? Mchezee mtihani mpaka wazazi wajue kuna jambo ambalo lilitendeka hapa kwetu Munyu Mix. Mimi I want to wish you nothing but the best. Najua kati yenyu yale wako form 4 ambao wanaketi kwa mtihani, hata wale wako form 3, hata wale wako form 2, mjue siku ya leo nakuja nikiwa mgeni wenyu wa heshima. Ikifika 2027 nitarudi hapa nikiwa Alice Wambui Ng'ang'a akitafuta kazi kutoka kwenyu. Nyinyi ndio nataka muwe ambassador wangu wa kwamba kazi ilitendwa na mheshimiwa kazi alifanya. Niguo kana tiguo aciari? Nĩ andũ maheanaga ndeto ũkaigua ndeto ciheanĩtwo ndeto, no mũndũ arũgamagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa mamũĩ me hakuhĩ nake. Toguo twĩ na inyuĩ na thabarĩ ĩrĩa twathire na inyuĩ, nĩ mũraririkana twĩ harĩa horo-inĩ? Nĩ mũraririkana aciari ngĩmwĩra nĩ tũgaka laboratory? Mũndũ ũrĩa wokire nĩ angĩonire tarĩ karũgano ka maheni, no mũndũ ũrĩa wokire na agĩthikĩrĩria na akĩigua na akĩnjĩtĩkia atĩ no ngorwo ngĩka ũguo nĩ inyuĩ mwoka mũthenya wa ũmũthĩ. Tiganai na mam, mwamanya mũndũ akũra matũ nĩ moraga. Nĩ kuona ndĩraigua wega ũcio ũramwarĩria, so rĩmwe ndĩmwĩraga mũtikamũthekerere. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndiriaragia maũndũ maingĩ, nĩ ndĩracenjirie slogan yakwa. Ndĩrenda gũthiĩ kwa mheshimiwa wĩtagwo Joakim. Mheshimiwa wĩtagwo Joakim aimĩte kũndũ gwĩtagwo Ngũriba, na nĩ ndĩrathiĩ kũhingũra cukuru ya primary ndĩrambĩrĩirie kũu, na nĩyo ndĩrenda gũthiĩ tondũ yarĩkanĩra na ĩno, tondũ mũthenya wa Monday ngakorwo ngĩambata kũndũ gwĩtagwo